Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Twambararia ritwa rĩaku tondũ wĩ mũnene. Twambararia ritwa rĩaku tondũ wĩ hinya. We nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo. Thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa mathaa maya ũtwĩhokeire Ngai, nĩgetha tũgũthathaie Ngai. Reke Ngai gũthathaia kwa ũmũthĩ Ngai, reke gũkinyĩrĩre ta igongona rĩna mũtararĩko mwega Ngai. Ũka Jehova, we welcome your presence in this altar. Twa welcome presence yaku Mwathani tũkĩanjia. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai. Twahoya Roho waku Ngai atũtongorie. Nĩtwarega gwĩtongoria Ngai. Ũka ũtũtongorie Ngai tũkĩanjia. Ũka ũtwarane na ithuĩ Ngai. Twarana na ithuĩ Ngai. We worship you, my Father. We worship you, Jehovah. We glorify your name. Thank you, Jesus. We worship you. Asikiaye maombi yetu, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba
asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Thank you. Mwiroreri wa Theophilus TV na Theophilus FM kana mundu wothe urathikiriria, we welcome you. Ino ni dia-ini ndiku cia guthathaia na kuhoya unyitanire hamwe na ithui. Ndugatwirorere ugutwirorera, reke ngoro yaku nayo ithathaie Ngai. Reke tugithathaia ugathathaia hamwe na tugathathaia hamwe nawe. Tukumie Ngai uyu na ni njui tukirikia tabarĩra ĩno ni ugukorwo urathimitwo na ni ugukorwo urathimikite. Thaa ici reke tuigue kiugo kia Ngai, kana tuigue uria Ngai arenda gutwariria, kana kiugo kiria gigutongoria muthenya wa muthi. Reke Ngai atwaririe na Ngai akurathime na gwike maundu mega. Amen. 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 Mwathani ogocwo, mwiroreri wa Theophilus TV na muthikiriri wa Theophilus FM. Hamaritwa ni Nyambu. Kiugo kia muthenya wa umuthi kirauma thiini wa ibuku ria Thaburi 92 na kio kiugo kia Ngai gikauga atiriri: ni wega muno gucokagiria Jehova ngatho, ona gukumagia ritwa riake na rwimbo. O we wi iguru muno, ni wega kurokaga kumuinira uhoro wa utugi wake o rucini, na kuonanagia uihokeku wake o utuku. Ritwa wa Ngai witu rirogocwo. Ngai witu arauga ni wega muno gucokagiria Jehova ngatho. Koguo riria wi hau, ni wega gucokagiria Ngai ngatho, ni wega kumwiraga ni agirire, na ni wega kumuinagira rwimbo rwa kumugoca na kumutithia o rucini. Ni turacokia ngatho muno ni tondu Ngai witu ni atuhete kanya gaka ga kurokaga nyumba-ini yake kumucokeria ngatho na kumugocaga o rucini. Ungithoma hau kianda no kuigua na inanda iria njega muno. O uguo twikaga guku Theophilus Church, tugoka rucini tukambiriria kigongona gia uthingu na utheru, tukamuthathaia muno na tukagoca ritwa riake, ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi. Kumugoca na kumwambararia it's not in vain. To ni kiugo giake kiraiga umuthenya wa umuthi ni tuigua ati kumwambararia na kumugoca na kumutithia rucini ti wira wa tuhu, na ni kiugo giake kiratwatha twikage uguo. Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega. Reke tuhoe tondu wa kiugo. Ngai witu ni twagutia muno na ni twakwambararia muno rucini ruru, ni tondu wa gutumenyithia ati ni wega gucokagiria ngatho, ni wega kuinaga wihokeku waku o rucini na kwambararagia ritwa riaku, kuhuraga inanda iria njega, kuinaga nyimbo ciaku na guguthathaiagia Ngai witu. Ni wega ni tondu wa guturuta, ni wega ni tondu wa gutuonereria njira ya kurokaga nyumba-ini yaku na ngatho ngoro-ini citu, tutai na matukuya na manegene, no wende tukaroka nyumba-ini yaku tukiugaga uhoro wa wega waku na uhoro wa tha ciaku na wihokeku waku mahinda-ini mari mothe. Ni twagutia na ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ya kungoja Bwana kuliko walinzi wa
wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi
Nguvu za giza zote zimeshindwa katika maisha yetu. Nguvu zote ambazo zinaweza kuinuka kinyume na kazi yako zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za shetani, za muovu zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote ambazo zinatutoa katika wema wa Mungu zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote ambazo zinakuja kuharibu kazi ya Mungu zimeshindwa asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Yeye ni Mungu unayestahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu uketie kwenye kiti chako cha enzi, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuhimidiwa. Wewe ni Mungu wetu. Tunakupa sifa, tunakuabudu Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu muweza wa yote. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu ambaye umetuonekania kwa njia kubwa sana. Wewe ni Mungu ambaye umesimama kwenye pengo wakati ambapo adui zetu walijaribu kutupiga. Ulitusimamia Mungu wetu, ulionekana ukiwa kwenye upande wetu. Uliacha adui zetu waangamie. Mungu, tunashukuru jina lako. Unastahili, unastahili sifa na utukufu. Unastahili kuabudiwa.
ndagutia tu ndagutia munene wa nene ndagutia Ngai witũ ndagutia mwene hinya wothe ndagutia Ngai witũ wewe Ngai mwega wewe Ngai mũtugi nĩtwagutia mũno rũcinĩ rũrũ twagutia nĩ tondũ wa gũtũcokeria mĩhũmũ itũ Ngai nĩtwagutia Ngai nĩ tondũ wa gũtwarahũra Mwathani hamwe na bamĩrĩ citũ Ngai witũ ona tũrĩ hio ũguo Mwathani ona ndĩmũmĩte nja ya wega waku Ngai ona bũrũri waku ihũrĩtwo nĩ waganu Mwathani nĩtwagutia Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya tondũ wa gũtwĩhokera uge waku tondũ wa gũtwĩhokera wendo waku tondũ wa gũtwĩhokera tha ciaku Ngai witũ nĩtwagutia mũno Ngai twakwambararia tu twakwĩnyihĩria tu Ngai twagutia tu Mwathani twagutia tu gũtũrũma rĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie ngoro-inĩ citũ tiga gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku tiga kũnenehia rĩĩtwa rĩaku tiga gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku kuga wĩ Ngai mwega kuga wĩ Ngai mũtugi na kuga wĩ Ngai mũigua tha rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno Ngai nĩtwagutia mũno nĩtwakwambararia mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai twagutia tu Ngai ngoro citũ cina ngatho ngoro citũ cina ngatho kuma ũriku-inĩ witũ Mwathani o tũkĩenda kuga nĩ wega Ngai o tũkĩenda kuga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wendo mũnene mũtuonetie nĩtwagutia Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũtia Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga wĩ Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga wĩ mũtugi wendo ũyũ nĩ mũnene ma nĩũkirĩrĩirie mũno Ngai gũtũkirĩrĩria wanatũkirĩrĩria gũtwenda wanatwenda na mawanja maitũ Ngai nĩtwagutia twagutia tu Ngai witũ
gutire kindu kiega ingĩhoya tondu wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa
Tũkĩhoya kũrekerwo Ngai, tũkĩrĩrĩra tha ciaku Ngai, tũiguĩre tha Ngai. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga taku mahithũragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ thime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Amen, amen, amen. Mũroreri wa Theophilus, kana we wako ũkĩnyitane hamwe na ithuĩ, reke tuoye breki tũkunde tũmaĩ tũgũcokereria. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Jesu araukie umĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa
kwa ngoma kĩanda kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria. Gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, Hawa rahisi kufika hapa, ni
umenibeba. Haitawa rahisi kufika hapa, Ni mkono wa Mungu. umenibeba, Umenibeba. umenibeba, Ni mkono wa Mungu. umenibeba, Umenibeba. Umenibeba. Ni mkono wa Mungu. umenibeba, Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, badiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Ubadiliki kamwe. zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Ubadiliki kamwe. moyo wako Mariango tora tero, atukuye moyo wako Mariango tora tero, elena tuine deshona gashimana takorewe, elena tuine deshona gashimana takorewe, itomini ene menyete atebebeido. Thank you, Jesus. Nĩ wega Ngai nĩ gũkorwo hitho witũ, nĩ gũkorwo mwĩgitio witũ, nĩ gũkorwo thayũ witũ, nĩ gũkorwo wĩ wa mwena witũ, we wĩ hitho witũ, we wĩ thayũ witũ, we wĩ ũhoti witũ, we wĩ hinya witũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, tuga wĩ Ngai mwega na tuga wĩ Ngai mũtugi. We ũtwĩhokeire rĩera rĩa bure, gũtarĩ mũndũ ũratũrĩhia Ngai. Kwĩna o mararĩhio rĩera rĩrĩ, no ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ. Tuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua tha. Twagũtĩĩa tu, twakwambararia na twakũnenehia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku. Wĩ wa gũtĩĩo mũno, wĩ wa kwĩnyihĩrio mũno na wĩ wa kũnenehio mũno. Twagoca rĩĩtwa rĩaku, twarĩambararia ona twarĩnenehia. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ witũ wa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you sana. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ngatho kana we wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngwĩhoka ũrĩa ũkire nĩ uma ũrathimĩkĩte, na ngwĩhoka ngoro yaku nĩ yathathaia Ngai kũringana na ũrĩa Ngai akwendete.
uguo niguo Ngai akwendete mathaa mau atwihokera Ngai akurathime na akumenyere ni undu wa mathaa mau na ndukanage finance kana iria twitaga cia kugura bundles kana internet iria yakuhotithia kwirorera tabarĩra ĩno. Umuthi turi akenu Ngai ni atwikite maundu mega twina bandi ya Theophilus ya ndiaine ndiku cia guthathaia Ngai. Umuthi ni tuma na drumist witu tago Njatha niwe our drumist. Ni tuma na uria tuthakagira bass guitar tago Dave wa bass. Tuma na sister Shiro na ni tuma na sister Nyambu ariwe tukunyitanagia nao na ni hakwa ngetoka mau kana kama keyboard. Ngai amurathime na mwike wega na mumenyere kinya tugacemania rucio. Asa ti rucio tuko twi weekend nginya tucemanie muthenya wa Monday. Ngai aromwika wega na mumenyere na tukinyithie ihinda riu tuonane Sunday service Njatha-ini guku gwatongorio ni youth nio magatongoria service ya Sunday. Ngai amwike wega na mumenyere nginya tukorana muthenya wa Monday na aria mukahotithio muke na Ngai amurathime na muke maundu mega. Shalom nginya Monday. Amen.